Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Mbũgua, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na Bible study ya Gĩkũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩruta ũhoro wa ndũmĩrĩri ya araika atatũ, ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 kwambĩrĩria mũhari wa 6 nginya mũhari wa 12. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ wega Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Turenda gũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14 nĩgetha tuone ndũmĩrĩri ya araika atatũ ĩrĩa ũheanĩte. Tũrahoya ũhingũre meciria maitũ nĩgetha tũtaũkĩrwo mũndũ wothe ũraigua kayũ gaka, na tũrahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thĩinĩ wa maandĩko, Ngai nĩoigĩte atĩ ndarĩ hĩndĩ ageka ũndũ ona ũmwe atamenyithĩtie ndungata ciake anabii. Na ũhoro ũcio tũthomaga thĩinĩ wa Amos 3 mũhari wa 7 harĩa hoigaga, ti-itherũ Mwathani Jehova ndarĩ ũndũ angĩka atamenyithĩtie ndungata ciake anabii ndundu ĩyo yake. Jesu hakuhĩ gũcoka, na nĩ arĩ na ndũmĩrĩri amenyithĩtie ndungata ciake anabii nĩgetha makinyĩrie thĩno ihinda rĩrĩ Jesu atanacoka. Ũngĩririkana thĩinĩ wa mbura ya kĩguũ, Ngai nĩatũmire Nuhu. Petro wa 2 2 mũhari wa 5 yugaga, ũrĩa warĩ mũhunjia wa ũhoro wa ũthingu. Aisiraeli me werũ-inĩ matanatonya Kanani, Ngai nĩatũmire Musa. Na atũmwo 7 mũhari wa 35 ekoiga, Ngai atũmire atuĩke mũnene wa kũmakũũra na guoko kwa mũraika ũcio wamumĩrĩire kĩhinga-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu atanoka gũkũ rĩa mbere, Jesu atanaciarwo, nĩtũthomaga maandĩko thĩinĩ wa Luka 1 mũhari wa 17 atĩ nĩatũmĩte mũnabii oke aharĩrie andũ. Ngai atũmire Johana Mũbatithania. Luka 1 mũhari wa 17 hoigaga, onao andũ arĩa aremu amagarũre magĩe na ũũgĩ ũrĩa wa andũ athingu, nĩgetha agathondekere Mwathani andũ arĩa maharĩirio. O ũguo ona Johana atũmĩtwo, Johana Mũbatithania atũmĩtwo oke aharĩrie andũ nĩ ũndũ wa gũka kwa Jesu rĩa mbere, noguo Ngai atũmĩte Johana ũrĩa wandĩkire ibuku rĩa Kũguũrĩrio nĩgetha arehe ndũmĩrĩri ya Jesu atanacoka. Ha ũhoro-inĩ wa gũcoka kwa Jesu rĩa kerĩ, mũnabii twoiga nĩ Johana. Nĩwe waguũrĩirio araika aya atatũ matũmĩtwo na ndũmĩrĩri ya kũharĩria andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũthome Kũguũrĩrio 14 kwambĩrĩria 6 nginya 12 tuone ũrĩa haroiga. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ, arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kumĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, aumĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na andũ a mĩario yothe na iruka ciothe. Akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, wĩtigĩrei Ngai na mũmũgoce we, amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Mũthathaiei arĩwe wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maĩ. Agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babyloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra ũcio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruoro thithi kana guoko, we nake rĩ, nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ, na anyarirwo na mwaki ona ũbiriti harĩ araika arĩa atheru a Gatũrũme. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩao nĩĩkambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ.
acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ona ũrĩa o wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruoro rwa rĩtwa rĩayo. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, nĩ wa arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai ona wĩtĩkio wa Jesu. Ciugo icio twathoma nĩcio tũgũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere ĩna maũndũ matano na nĩ tũkũmona nĩ maũndũ marĩkũ. Kũguũrĩrio nĩ 14 mũhari wa 6 na wa 7. Nĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira. Ũhoro mwega ũtagathira nĩ ũrĩkũ? Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũhoro wa Jesu mũrũ wa Ngai kũragwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩguo atũhonokie. Nĩariũkire na nĩagacoka rĩngĩ nĩguo ariũkie arĩa mamwĩhokete, tũgatũranagia nake. Ũhoro ũyũ nĩ wa tene na tene, tondũ nĩ Ngai weranĩire na ndagarũrũkaga. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Jesu agĩkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ, o ũguo tũhũ, na wona twarĩkia gwĩtĩkĩra Jesu agatũtarĩra ũthingu ũcio wake, o ũguo tũhũ, agatũhonokia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ aumĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na andũ a mĩario yothe na iruka ciothe. Kanitha wa Ngai nĩguo ũhetwo ũira wa Jesu, na ũira wa Jesu nĩguo roho wa ũrathi. Thoma Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17 na Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 10. Koguo kanitha ũyũ ũiyũire thĩ yothe. Kanitha wa Ngai ũiyũire thĩ yothe, ũkĩheana ndũmĩrĩri ya ũhoro ũrĩa mwega, na mena ũira wa Jesu, na ũira wa Jesu nĩguo roho wa ũrathi. Ũndũ wa kerĩ, ndũmĩrĩri ĩno ya mũraika wa mbere ĩroiga, wĩtigĩrei Ngai. Andũ othe marerwo metigĩre Ngai. Gwĩtigĩra Ngai nĩ gwathĩkĩra maathani make. Thoma thĩinĩ wa Thimo 16 mũhari wa 6 yugaga, tondũ wa gwĩtigĩra Jehova andũ nĩ mathenganagĩra na ũũru. Ũngĩcoka ũthome thĩinĩ wa Koherethu 12 mũhari wa 13 hoigaga, kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto icio nĩ gĩkĩ, atĩ maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo, wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make. Nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo wĩtigĩre Ngai nĩ kuuga ũmenyerere maathani make. Ũndũ wa gatatũ wa ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere, na mũmũgoce we. Andũ othe marerwo mamũgoce. Kũgoca Ngai nĩ gũtĩĩa na kũmenya ũrĩa atwĩkĩire na kũmũcokeria ngatho. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Luka 17 mũhari wa 15 hoigaga, rĩrĩa ũmwe wao onire nĩ ahonio, akĩhũndũka akĩgoca Ngai na mũgambo mũnene, akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokeria ngatho. Mũndũ ũcio arĩ Mũsamaria. Jesu akĩũria atĩrĩ, githĩ othe 10 matiatherio? Acio angĩ 9 marĩ ha? Gũtirĩ ona ũmwe ũngĩcoka kũhe Ngai ũgoci tiga o mũgeni ũyũ. Ngai nĩ agocithagio nĩ andũ arĩa mamũcokagĩria ngatho, nĩ kũmomba na kũmatheria mehia. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thama 20 mũhari wa 8 ĩroiga atĩrĩrĩ, ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Gathiĩ na mbere koiga, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6. Hagacoka hagathiĩ na mbere hakoiga, nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Mũndũ wothe ũmenyaga atĩ nĩ Ngai wamũmbire, na nĩwe wombire thĩ yothe na indo ciothe iria irĩ kuo, nĩ aiguaga Ngai, nĩ tondũ Ngai aroiga thĩinĩ wa rĩathani rĩake rĩa 4,
ririkanaga muthenya wa thabatũ ũwamũrage. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ Ngai wombire. Gĩtũmi gĩa kana, amu ihinda rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Ndũmĩrĩri ĩno ĩranĩrĩra atĩ ciira wa Ngai nĩ ũrathiĩ na mbere. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Danieli 8:14, na nĩ tũrĩkĩtie gũthoma ũhoro ũcio, nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, no mũhaka gũtũũre o ta ũguo gũtariĩ nginya hathire marũciinĩ na mahwaĩ-inĩ 2,300. Na rĩrĩ, ihinda rĩu rĩathira-rĩ, nĩguo gĩikaro kĩu kĩamũre gĩgacoka gũtherio. Nĩguo gĩikaro kĩu kĩamũre gĩgacoka gũtherio. Ũngĩtaũra na rũthiomi rũrĩa rwandĩkire maandĩko, hoigaga ũũ: no mũhaka gũtũũre o ta ũguo gũtariĩ nginya hathire marũciinĩ ona mahwaĩ-inĩ 2,300. Na rĩrĩ, ihinda rĩu rĩathira-rĩ, nĩguo andũ arĩa atheru magacoka gũtuo athingu. Gũtuo athingu nĩ rĩtwa rĩa mũndũ wothe umbũrĩte Jesu akarũgama mbere ya rĩtwa rĩake rĩkarehwo mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai, nake Jesu akarũgama akoiga, ũcio nĩ ndĩmũhumbĩrĩte na thakame yakwa. Ũrathi wa thikũ 2,300 wambĩrĩirie mwaka wa 457 mbere ya gũciarwo kwa Jesu. Thiũthome Ezra 7:8 na wa 9 na Ezra 13. Na ũgĩthira mwaka wa 1844 nĩguo 1844, na nĩguo ciira wambĩrĩirie matu-inĩ. Petro akoiga atĩa thĩinĩ wa Petro wa mbere 4:17, tondũ rĩrĩ, hĩndĩ nĩ nginyu ciira wambĩrĩrie gũtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai. Gĩtũmi gĩa ũndũ wa gatano, ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere ĩroiga atĩrĩrĩ, mũthathaiei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na ithima cia maĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩroiga andũ mathathaiye Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ tondũ nowe wagĩrĩire. Thoma na niĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 4:11, we Mwathani witũ, Ngai witũ-rĩ, we nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo na gwĩkĩrĩrwo na ũgĩage na ũhoti, amu nĩwe wombire indo ciothe, na kwenda gwaku nĩkuo gwatũmire igĩe na ciũmbĩke. Ngai arathana tũmenyagĩrĩre thabatũ tondũ nĩ rũũri atĩ nĩ tũĩ nĩwe watũmbire. Thama 20:8, ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa 7 nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa-nja kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra. Wathoma thĩinĩ wa Thama 31:17, ciugo ici cia Kũguũrĩrio 14, mũthathaiei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na ithima cia maĩ, nĩ ciĩkĩrĩirwo hinya. Thama 31:17, nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo rũũri rũrĩa rũgũtũũra gatagatĩ-inĩ gaitũ na Isiraeli tene na tene, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ matukũ 6, akĩhurũka mũthenya wa 7 akĩnogoka. Ũngĩongerera thĩinĩ wa Galatia 6:16, nĩ hatwĩraga Aisiraeli nĩa, nao andũ arĩa othe marĩrũmagia ũhoro ũcio mĩthiĩre-inĩ yao marogĩa na thayũ na maroiguĩrwo tha, ona gwata Aisiraeli arĩa a Ngai. Arĩa othe mathĩkagĩra Ngai nĩo Aisiraeli arĩa a Ngai. Rĩu rekei tũthiĩ ndũmĩrĩri ya mũraika wa kerĩ. Kũguũrĩrio 14:8 nĩho tũratarĩria.
Agicoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Babuloni ũyũ nũ? Ũyũ waherithirie andũ a Ngai rĩ, nũ? Kũguũrĩrio 17 mũhari wa 5 na mũhari wa 6. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ: Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma mabũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu, na ndamuona ngĩgega o kũgega. Ũngĩthoma kana ũngĩrorera mbica ĩyo ngwĩkĩrĩire hau, nĩ ũkuona ũguo hena mũndũ wa nja ũnyitĩte gĩkombe na ũikarĩire nyamũ ndune mũno ĩna hĩa 7, ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7. Kũguũrĩrio 17 mũhari wa 18 nĩ twĩraga mũndũ ũyũ nũ? Babuloni nũ? Nake mũndũ mũka ũcio wona nĩwe itũũra rĩrĩa inene rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki a thĩ. Ũguo Babuloni nĩ itũũra rĩrĩa inene rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki a thĩ. Nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩthamakagĩra athamaki a thĩ tiga Vatican? Nĩ itũũra inene rĩthamakagĩra athamaki angĩ nĩ kanitha mũgũu ũreganĩte na wĩtĩkio wa ma, na nĩ nyina wa makanitha mangĩ mareganĩte na wĩtĩkio o taguo. Ũyũ ti ũngĩ nĩ thirikari ya kanitha wa Catholic, nĩ papacy. Koguo rĩ, Babulon nĩ papacy, nĩ thirikari ya kanitha wa Catholic. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mangiuga ũcio nĩ kanitha wa Catholic wagwetwo, ithuĩ tũrĩ a makanitha mangĩ tũtigwetetwo hau. No maandĩko maroiga atĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 mũhari wa 5 na 6? Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ: Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya. Ndingĩenda kũhũthĩra ciugo ici, no nĩcio maandĩko mahũthĩrĩte. Ũguo nĩguo Ngai arenda ũmenye. Nyina niwe wonagia ciana ũrĩa cigwĩka. Ona ũngĩciria ũhoro wa ngũkũ, nĩyo yonagia njui gũkanyakanya, nĩyo yonagia njui kũhurahuria. Ũguo kanitha ũyũ wa Catholic nĩguo wonirie makanitha marĩa mangĩ ũhoro wa gwĩtĩkia, ũkĩmonia kũrega thabatũ na kũhoya kiumia, ũkĩmera atĩ muoyo na roho ndũkuaga, ũkĩmonia ũbatithio ũtarĩ wa ma, ũkĩonia ciana ciaguo kũbatithia ciana, ũkĩonia ciana ciaguo gwathĩkaga nĩ Pope, ũkĩonia makanitha marĩa maciarirwo nĩguo gũkũngũĩra Easter, ũkĩonia ciana ciaguo gũkũngũĩra Christmas, ũkĩonia ciana ciaguo kwĩĩta marĩtwa mahunjia na gwĩkĩra nguo cia hunjia. Na noguo wonirie arĩ ake, ciana ciake gũtũgĩria Maria mũtheru. Mbica ĩyo ndĩrakuonia ũcio nĩ Pope Francis na Archbishop wa Anglican wĩtagwo Justin Welby of Canterbury. Mena athiĩte mũbishop ũyũ mũnene wa Anglican mahũrĩtwo mbica, athiĩte mahoya makahoe na Pope Francis. Andũ nĩ meciragia atĩ makanitha ti mamwe, no angĩkorwo mũtongoria mũbishop ũrĩa mũnene wa kanitha wa Anglican no athiĩ makahoe na Pope, athiĩ akahoerwo nĩ nyina wake. Nĩkĩo maandĩko maroiga Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma mabũrũri.
Tugithie na mbere na ndumiriri ya muraika wa keri niroiga Babylon noguo uthamaki wa karuhia. Nituthomete na tukaigua ni kuri uthamaki wa karuhia tuthomete thiini wa Danieli 7 muhari wa 8 na Danieli 7 muhari wa 25. Tareke nguhutirie nguiguithie ati Babylon thirikari ya kanitha wa Catholic noyo thamaki wa karuhia uria wandikitwo thiini wa kuguuririo 7 muhari wa 8 na muhari wa 25. Na ruo ruhia ruu rugikorwo rwina maitho ta ma mundu na rukagea na kanua gekwaria ndeto cia mwiro muhari wa 25. Ninge ni akaria ndeto cia gucambia uria we iguru muno na ahinyarie aria matiaine na uria we iguru muno na agerie kugarura ciathi na mawatho. Babylon noyo nyamu iria yaritio horo wayo thiini wa kuguuririo 13 muhari wa mbere nginya wa 10 ni thirikari ya kanitha wa Catholic, niyo papacy, niyo nyamu iria tuthomete yahanaga ngari yari na mitwe 7 na hia 10 cina managi. Aretwo Babylon niki? Aretwo Babylon niki? Ningugutariria gitumi no ambe onyite haha ritwa ria Pope kana title imwe ya Pope ni Pontifex Maximus. Urutani wake uria muingi wa maheni woimire Babylon ya tene. Kenguganire rugano na ti rugano ni uhoro uria wi history-ini ati Babylon ya tene ni ari na atungatiri a dini metagwo Pontifex Maximus. Na riria Babylon yahaguranirio ni Aperisia, atungatiri acio ni morire magithie itura ria Pergamo. Na itura riu ria Pergamo makiritua headquarter yao. Mutungatiri wao munene kuu Pergamo ritwa riake etagwo Attalus III. Riria akuaga atigire eigaira mutongoria wa thirikari ya Roma na niwe emperor uria wacokire kuhe Pope maundu maria eigairwo. Na maundu maria Attalus III wa guku Pergamo eigaire emperor amwigaire ritwa, akimwigaira urutani wa maheni na akimwigaira witikio. Nginya umuthi Pope no etagwo ritwa riri Pontifex Maximus, na ni kuga mwaki wa darasha woma, mutungatiri munene wa Babylon. Ningutaririo horo cio makiria. Ungiririkana thiini wa ibuku ria kiambiriria 11, Ngai ni erire andu thutha wa hindi ya Nuhu ni amerire mahurunjuke mathie thi yothe. No ni hari andu makararirie makiuga ithuĩ tutikuhurunjuka, ni twakararia Ngai tuguthondeka muthiringo wambate na iguru ukinya matu-ini, tuguthondeka njira ya guthie matu-ini. Na hunjia acio mahunjagia nio metagwo Pontifex Maximus, aki a darasha. Mari makaga darasha ya gutwara andu matu-ini matahitukiire he kiugo kia Ngai. Muthiringo ucio niguo wacokire gwitwo Tower of Babylon tondu nikuo koimire kihingicano. Koguo ri uthamaki ucio kana acio makaga muthiringo, ahunjia aria makaga muthiringo nio mari a dini ino ya Babylon, na nio yacokire gwikirwo hinya ni muthamaki Nebukadnezaru. Na riria muthamaki Nebukadnezaru uthamaki wake wakinyire muico, ukigarurwo ni andu metagwo Amedi na Perisia, ahunjia ni kura morire magithie itura ria Pergamo. Goko itura ria Pergamo mehia mari maingi muno, mekago mehia. Thoma handu hangi uigue nikio giti kuria giti gia Saitani kiri. No hindi iria uthamaki uyu wakorirwo ni Aroma moire magairwo witikio
wa kũu Perigamo ũrĩa woimĩte Babylon, na empara akĩoya maũndũ macio agĩcoka agĩũka akĩmatigĩra Pope, na nĩkĩo no mũthĩ ũyũ Pope nĩetagwo rĩtwa rĩrĩa empara ahetwo nĩ mũhunjia nĩ atungatĩri a Perigamo, Pontifex Maximus, na no rĩo Pope wetagwo no mũthĩ ũyũ, nĩkĩo maandĩko maroiga mareta ũthamaki wake kana kanitha wake Babylon. Rekei tũrekererie ndũmĩrĩri ya mũraika wa kerĩ. Nĩ kũguũrĩrio 14 mũhari wa 8 agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babyloni, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu. Tũnyite haha, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ndibei nĩ ũrutani wa mũmaraya ũyũ wa maheni. Ndibei nĩ ũrutani wa maheni. Kũguũrĩrio 17 mũhari wa 4 hoigaga, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Hosea 4 mũhari wa 15 hatwĩraga, ona kũngĩkorwo atĩ we Isiraeli nĩ ũhũraga maraya-rĩ, ũguo rĩrĩa bũrũri kana kanitha werwo nĩ ũrahũra maraya, nĩ kũrega ũkoragwo ũreganĩte na Ngai. Kũhũra ũmaraya nĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai. Tũthome thĩinĩ wa Jeremia 51 mũhari wa 7 haroiga atĩa, Babyloni rĩtariĩ ta gĩkombe gĩa thahabu gĩ guoko kwa Jehova, kĩrĩa kĩratũmĩte thĩ yothe ĩikare ta ĩrĩtwo nĩ njohi. Ndũrĩrĩ nĩ ta kũnyua ikĩnyuĩrĩire ndibei, na tondũ ũcio ndũrĩrĩ nĩ ta igũrũkĩte. Rĩrĩa ndũrĩrĩ cianyua ndibei ya ũrutani mũhĩtanu, cihanaga ta cigũrũkĩte. Kanitha ũhanaga ta ũgũrũkĩte nĩ tondũ ndũrarũmĩrĩra maũndũ marĩa maandĩko moigĩte. Nĩ manyuĩte ndibei ya ũrutani mũhĩtanu. Isaia 28 mũhari wa 7 na wa 8 hoigĩte atĩa, na rĩrĩ andũ aya onao mathiaga magĩtũgũgaga nĩ ũndũ wa ndibei, na magatururio nĩ njohi. Athĩnjĩri Ngai na anabii nĩo mathiaga magĩtũgũgagio nĩ njohi. Ti-itherũ nĩ marĩtwo nĩ ndibei biũ, na magatururio nĩ njohi. Nĩ gũtũgũga maratũgũga, o makĩguũranĩria maũndũ marĩa meyoneire, na magaturura magĩtuanĩra ciira. Metha ciothe ciyũrĩtwo nĩ matahĩko. Ũguo rĩrĩa kanitha, rĩrĩa anabii na athĩnjĩri Ngai, rĩrĩa mambĩrĩria kũregana na Ngai, makoragwo nĩ marĩtwo. Na aya marĩtwo nĩ ndibei ĩrĩa mahetwo nĩ mũmaraya ũyũ tũrona, na nĩwe Babylon, na nĩwe ũgwetetwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, na nĩtũrĩthoma kũguũrĩrio 17. Na nĩwe kanitha ũyũ nĩguo nyuithĩtie ndũrĩrĩ, ũkanyuithia hunjia, ũkanyuithia arĩa meĩtaga anabii, ũkamanyuithia ndibei, magakorwo rĩu nĩ arĩu na nĩ mararutana, no matahĩko maratahĩka. Nĩngwenda gũkũria atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, mũndũ mũrĩu kana mũndũ mũgũrũkire no ahote kũrutana kiugo ũrĩa gĩikaire? Anja nĩ aca, ndangĩhota. No rĩrĩ, mũndũ mũrĩu kana mũgũrũkire nĩ ũĩ wega atĩ nowe wĩragwo ririkanaga, no akariganĩrwo. Mũndũ mũrĩu kana mũgũrũki nowe ũngĩtukanĩrwo ahĩtanie maathani ma Ngai, ate rĩa kerĩ agayanie rĩa 10, tondũ nĩ mũrĩu. Mũndũ mũrĩu kana mũgũrũki nowe ũngĩohithania arũme erĩ ũhiki. Mũndũ mũrĩu kana mũgũrũki nowe ũngĩitĩrĩria mũndũ wanja maguta atuĩke mũtungatĩri, maũndũ marĩa makananĩtio nĩ maandĩko. O rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe, kanitha ũrĩa ũrutani waguo nĩguo ũrũmagĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ kanitha wa Catholic, nĩ tondũ ũrutani waguo ũrũmagĩrĩrwo nĩ andũ a Protestant othe,
ukarumirirwo ni andu a Orthodox, ukarumirirwo ni andu a Aithiramu. Nocio ni urutani ungi. Ni tondu mundu mukoyo uretwo Babylon ni anyuithitie nduriri ciothe urutani wake. Tukirikiria ndumiriri ya muraika wa keri haroiga ni igou Babylon ri itura riria inene ni igou. Maandiko maroiga ati no muhaka Babylon ino ikagwa. Tathoma kugwiririo 17 muhari wa 16 haroiga nacio hia icio wona 10 ona nyamu nyene acio ni guthura magathura mu maraya ucio mamutige akirite ihoru na enjaga na maria nyama cia mwiri wake na mamucine na mwaki athire biu. Uteithio kana support iria thirikari ino ya kanitha uyu iheagwo ni ugakinya hindi uni mauthamaki maria mau supportaga meherie support yaguo no thamaki uyu uthire. Niguo maandiko maroiga no gathira o ta uria Babylon ya tene yathirire, o ta uria Babylon ya tene yaninirwo. Babylon ya tene ri riria meirite ati gutiri ugwati niguo mahovaniirio. Ugiririkana muthamaki Belshaza thiini wa Danieli 5, muthamaki Belshaza riria makenaga na anene yake niguo Amedi na Perisia mokire na makimuhovaniria, na Amedi matana tonya ri niguo kire guoko kiandika ruthingo-ini mene mene tekeru fasin. Noguo Danieli agirwo gutaura oigire mene nikuga Ngai ni atarite miaka ya uthamaki waku na akaunina. Tekel ni uthimetwo na ratiri ukonwo utari mukinyu. Peles uthamaki waku ni ugayukanitio ukaheo Amedi na Perisia. Uguo ihinda ni ritue riria kanitha uyu ugakinya hindi uninwo. Kanitha uyu ni ugakinya hindi uninwo na eneguo maherithio. Neigou Babylon ri itura riria inene neigou. Ndumiriri ya muraika wa gatatu. Kei tuone ndumiriri ya muraika wa gatatu na niguthoma nigetha uririkane. Ningi muraika ungi wa gatatu akirumirira acio akiuga atiri na mugambo munene mundu ainamirira nyamu iyo na muhianano wayo na etikira gwikirwo ruoro thithi kana guoko, we nake ri ni akanywa divei ya marakara ma Ngai iria ithondeketwo thiini wa gikombe kia marakara make manene itari ndukanie na mai na nyarirwo na mwaki na ubiriti hari araika aria atheru ona gaturume. Nayo ndogo ya kinyaririko kiao ni ambataga hingo ciothe tene na tene na mationaga kuhuruka muthenya ona utuku. Acio mainamagirira nyamu yo na muhianano wayo ona uria o wothe witikirite gwikirwo ruoro rwa ritwa riayo. Kuherithio na marakara ma Ngai ni kuhananagio na kunywa divei igikombe. Jeremia 25 muhari wa 15 na 25 muhari wa 27. Reke thome. Ni undu Jehova Ngai wa Isiraeli ajirite atiri, oya gikombe giki kia divei o giki ndina kio guoko kia mang'urika makwa, utume nduriri ciothe cia kuria ngakurekia ikinyuire. Nawe ukamera atiri, Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, nyuai murio na mutahike, mucoke mugwe na mutikanacoke gukira ni undu wa ruhiu rwa njora ruria ngarehithie thiini wanyu. Ndumiriri ya muraika wa gatatu iraria uhoro wa kuherithio ni Ngai. No ukaherithio ni Ngai hatari tha. O ta uria Sodomu na Gomora ni matuire mahuraga maraya na matura macio ni monanitio matuike kionereria gia gukanania ni uria maherithirio
nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Nĩ thĩinĩ wa Juda 7 atĩ Sodomu na Gomora nĩ maherithirio nĩ ũndũ wa kũhũra ũmaraya. Kũhũra ũmaraya twoiga nĩ kũrega kũigua Ngai. Ũguo rĩ nĩ maherithirio, na noguo arĩa othe maregete kũigua Ngai nĩ makaherithio o ta Sodomu na Gomora, gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Kũguũrĩrio 14:9. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra ũcio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruoro, thithi kana guoko. Mũndũ ũrĩa ũkaherithio nĩ Ngai hatarĩ tha nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũinamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruoro, thithi kana guoko. Nyamũ nĩ tuonire nĩ ũthamaki, na nĩguo ndĩramwĩra nĩ Babylon, nĩguo kanitha ũrĩa ũrũmagĩrĩra ũrutani wa Catholic, thirikari ya kanitha wa Catholic, na nĩyo papacy, na nĩyo nyina wa makanitha marĩa mangĩ. Mũndũ wothe ũkarũmĩrĩra ũrutani wao kana ũrutani ũrĩa Babylon ĩrutanĩte nĩwe ũkaherithio nĩ Ngai. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, no ũtakaherithio nĩ Ngai, no Ngai nĩ akamũiguĩra tha. Thoma thĩinĩ wa Thama 20:6. Na nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Arĩa makaiguĩrwo tha nĩ Ngai nĩ arĩa mamwendete na maiguaga maathani make. Kũguũrĩrio 14:12. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre nĩ wa arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai ona wĩtĩkio wa Jesu. Ũguo arĩa matakaherithio nĩ arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai na mena wĩtĩkio wa Jesu. Ngĩthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ya mũraika wa gatatũ nĩ atĩ thirikari ya Amerika nĩ ĩkanyitania ndini na thirikari nĩguo thondeke mũhianano wa nyamũ, nĩguo papacy, na arĩa makarega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio nĩ makoragwo. Arĩa makainamĩrĩra nĩ magekĩrwo ruoro. Ruoro rwa nyamũ nĩ kũhoya mũthenya ũrĩa Pope athanire na hinya wake akararĩtie Ngai. Ruoro rwa nyamũ nĩ kũhoya mũthenya ũrĩa Pope athanire na hinya wake akararĩtie Ngai. Ngai nĩ atũkanĩtie kũhoya mũhianano. Aroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14:7 akoiga atĩa, mũthathaiei arĩwe wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na ithima cia maaĩ. Narĩo rĩathani rĩake rĩroiga atĩa, ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage. Nĩ Thama 20:8. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ezekieli 20:20 nayo ĩroiga, na mwamũrage Thabatũ ciakwa nĩguo ituĩke kĩmenyithia kĩa ũiguano witũ na inyuĩ, nĩgetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Andũ arĩa moĩ atĩ Jehova nĩwe Ngai wao nĩ mamenyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ. Andũ arĩa makararagia atĩ Jehova nĩwe Ngai wao marũmagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkararagia Jehova, makarũmĩrĩra mũthenya wake. Thutha wa kuona ndũmĩrĩri iria cia araika acio atatũ-rĩ, iria twathoma twaigua atĩ ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere ĩraria ũhoro ũrĩa mwega wa Jesu Kristo nĩ atũkwĩrĩire. Ĩkoiga mũgocei, mũthathaiei mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nayo ndũmĩrĩri ya mũraika wa kerĩ ĩkoiga Babylon, nĩyo papacy, nĩyo thirikari ya kanitha wa Catholic, nĩguo thamaki wa karũhĩa ũrĩa wandĩkĩtwo ũhoro waguo thĩinĩ wa Danieli 25. Babylon nĩ igũu na rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ũrutani mũhĩtanu. Nake mũraika wa gatatũ akoiga nĩ gũkanio kũnyitanĩra na Babylon, kanitha ũyũ mũgũu, tũgakanio kũnyitanĩra naguo ũrutani waguo mũhĩtanu, nĩgetha tũtikananyitanĩre nake marakara ma Ngai, nĩgetha tũtikanaherithanio
tutikanaherithanĩrio nake nĩ marakara ma Ngai. Kiugo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 mũhari wa 4 kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuma igũrũ ũkiuga, umai kuo andũ akwa, mume thĩinĩ wake, nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make, na mũtikae kũgwatanĩra na matũhũhũ make. Mũrata wa Mwathani, ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arenda ũmenye mbere ya gũcoka kwa Jesu kũrĩa gũkuhĩrĩirie mũno makĩria nĩ ũmenye kwĩna ũrutani mũhĩtanu, na ũrutani ũyũ mũhĩtanu ũrutanagwo nĩ kanitha ũrĩa ũgerekanĩtio na Babylon, kanitha mũgũu. Na Ngai aroiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, umai kuo andũ akwa, mume thĩinĩ wake, nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make, na mũtikae kũgwatanĩra na matũhũhũ make. Ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai agũteithie ũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma, nĩgetha ũhoro ũrĩa wa ma ũgũkũre ũkombo-inĩ. Rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe, tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũrutĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, ndũmĩrĩri ya araika atatũ, nĩgetha twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku. Tũrahoya tũkĩhoyagĩra mũndũ wothe ũraigua kayũ gaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgũthoma nĩ matũhũhũ 7 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 na 16, na nĩ ndĩrakũnyita ũgeni. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria. Mwathani akũrathime.